Ngari nyingĩ ikirora mĩena ya Naikuru igeragira mwena wa Limuru na tauni ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie nĩ ya Kwambĩra. Tauni horeru na kĩndũ kĩa mbere kĩrahĩngĩca maitho maku nĩ wĩingĩ wa ngari iria cigũkũ. Gĩtũmi gĩacio kũingĩha nĩ iria ciathũkĩra njĩra ikĩgerera mwena ũyũ irehagwo gũthondekerwo gũkũ kuona kwĩna wĩingĩ wa makanika. Kuma hĩndĩ ĩrĩa ndokire ndakorire gũkũ wĩra wa makanika wĩ igũrũ mũno na kwĩ ngari nyingĩ na wĩra waguo wĩ igũrũ. Ningĩ experience ya gwĩbundithia makanika wĩ igũrũ mũno. No ndaiga haha ngĩũka ngĩkũria haha tondũ haha ndakorete he gĩthaka kĩnene gĩthaka. Tondũ andũ aya othe macokete gũka kũngora haha mangorete njikarĩte oro haha. Nĩ wĩra ũyũkĩtio nĩ athuri, anake ona airĩtu na ũkagucĩrĩria andũ kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Gĩkũyũ rĩ marutaga wĩra wa injini, no ithuĩ Ajaruo turutaga wĩra wa kũrũnga na kũhũra rangi. Ndikoragwo na thĩna nĩ ũndũ ti andũru, especially aya turutaga wĩra nao ti arĩa angĩ. Arĩa angĩ no mauge atĩ we mũndũ wa kuma na kũrĩa kĩrĩa rũgũrũ, no aya rĩ matikuaga ũguo. No ingĩona mũtumia ũmwe Mũgĩkũyũ rĩ no njoe. Saa zingine nafundishaga au kidogo ya kwamba mera bieka kidogo kidogo ndio wasikie. Mtoto yangu naitwa Nyambura. Alisaliwa hapa Tigoni na ule alikuwa na mkunga ambaye alikuwa anasaidia yeye alikuwa anaitwa Mary Nyambura. Sasa kwa jina ya heshima nilipea yeye hiyo jina. Kũrĩ andũ amwe arĩa makũrĩire gũkũ maroiga nĩ tauni ĩbatiĩ gũkorwo ĩkũrĩte na gĩkĩro kĩnene gũkĩra ũrĩa ĩrĩ. Ũhoro wĩgiĩ gũkũra nĩ gũkũraga kwĩgucĩtie mũno na biacara nayo ti mũno ĩkũrĩte, no ningĩ no ĩragĩthiĩ ĩgĩkũraga hanini o hanini, no tũtingĩkiuga ĩkĩrĩ njũru mũno tondũ tũtikĩagaga mũndũ kĩndũ gĩa gũkĩrĩa. Rĩtwa Kwambĩra tũrerwo rĩumanire na mũthuri ũmwe ũrĩa watuithanagia macira tondũ gũtiarĩ na ceceni ya borithi na gũtiagĩte andũ marĩ gatũ moimĩte gũkũ. Na mũthuri ũcio wetagwo Mbĩra ikaraga gũkũ. Na ngumo ya Mbĩra yarĩ atĩ mĩgũnda ya mwena ũyũ ũrona ya rũgongo yarĩ yake. Ĩyo ũguo gũthiĩ ũguo kinya mũhaka wa kũingĩra Gĩtogothi mwena ũcio. Na arĩ mũthuri wĩ ngumo tondũ gwake kũrĩa aikaraga nĩ takuo gwaciragĩrwo maũndũ marĩa makĩtene. Macira marĩa mategũthiĩ igoti-inĩ kaingĩ athuri maciragĩra gwake. Ihinda ihĩtũku aikari maratũrĩte mainĩte rwĩmbo rwa kũgacĩrithia ũgitĩri, no rĩu nĩ rũnyihĩte kuonania kĩrĩra matawa ona gũtuĩka matikinyĩire mũikari wothe. Na Kwambĩra he hĩndĩ yarĩ na ngumo njũru, no thikũ ici ngumo ĩthiĩte ĩcenjagie. He hĩndĩ ona athũngũ mahũragĩrwo barabara ĩno ĩ haha ya highway na hĩndĩ ĩyo nĩ gatene. Na andũ makinya hĩndĩ ya kũrora Kwambĩra nĩ kũ thĩinĩ wa mabu ya Kenya, no marora kiugo Kwambĩra matirona tondũ Kwambĩra hatirĩ handũ ĩ rekondi-inĩ thĩinĩ wa maratathi ma thirikari kana rekondi cia thirikari ndũngĩona Kwambĩra, ona kĩbandĩ ndũngĩheona rĩtwa Kwambĩra. Rĩtwa rĩa gũkũ hacwa nĩ Kamĩrĩthũ. Onao onjoria matiagĩte ũndũ ũramahatĩrĩria mĩrutĩre-inĩ yao ya kĩwĩra kũgerera njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Na nĩ taũni ĩyo opportunities nyingĩ mũno ya gũkũria andũ nĩ mawĩra. Na rĩu environment ĩrĩa ĩ gũkũ rĩ no twende kwaria na atongoria mageria gũtũ-improve-ĩra tondũ nĩ tũhinyagĩrĩria. Warora korwo nĩ bara ta ici rĩngĩ wakua na nduthi ũgũtinda ũgĩkuĩra andũ gũkũ bara ĩno, rĩngĩ ũgathiĩ ciana gũkũ macinani ũgakora nĩ bara thũku biũ, ũgakora na rĩngĩ mbia iria ũrathũkũma nyingĩ irathirĩra gũturithia nduthi. Marĩhi ma license magagĩtiga gwĩkorwo me igũrũ na rĩngĩ kĩrĩa tũrona tũtirona kĩndũ kĩngĩ gĩkorwo gĩ kĩnene. Arĩa mathamĩire gũkũ moigĩte nĩ mĩeke ya gwĩkũria matendaga ĩmore. Rũgano rwakwa itũra rĩa Mbĩra rũkĩandĩkwo, ũmwe wa maũndũ marĩa matangĩriganĩra nĩ atĩ nĩ itũra rĩrĩa rĩ ngumo mũno na ũturi wa ngari, na makĩria mũno kũhe mĩeke andũ arĩa maumĩte mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri gwĩtheremeria kuo. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kĩmani.